Aikari a itura ria Gitango Muguga Kabete ni matharikire mwikuirwo umwe uria makorereire agitua managu mugunda-ini umwe itura-ini riao. Muthenya wa muthi mundu uyu ukumathaga ri akionwo ni nukite patrol nona andu riu nebu itura rigima ithuothe ithue andu agikora mundu ahofanirio ki mugunda agikora riu ri andu maringi nuki na marakara mena mori ni atia ni akorereirwo na indo iria kuiyete imana managu na mundu ni mujaja muno tondu imana tuko twa gucenjia imaginya na baithikiria kuhithite na tumae twarikia gukimathari ethambe mo na tunyamu twaku haturigi na thimu akiuma nayo ne kumunikaga nayo magitariria maugite uici wa nyeni ukoretwo ugithie na mbere kwa ihinda kuria moigite ati to magetha ma migunda tu makoretwo makiywo no indi nginya indo ingi micii-ini yao na mahura riboti kuri borithi meragwo uthuthuria ni urekwo no gutiri mwikuirwo uikagio ngono no andu manyitanaga kurubu ni tuhota kuraria kiria orocio na tukahota kuigata acio makorwo makiywo uguo na gutiri nduko ina kieha to rimite ukarima ndani ukarima thukuma warikia kurima ugakora ni munye ta ici murona ha ndani icio ni ndani uguo wakora mundu amunyite gathiururi uguo na ni wendetie riu wendetie ndani icio uria wendeirie ri mucoka mukamuharane nake andu ani matunyaririte muno tondu na tonye ni maiyaga ni maigagira nginya micii ugakora gwaku ni gutuirwo na ugakora indo ingi ni irutirwo na ciathio nacio kuma hau ni maikurukaga cianda-ini bombo iria tuitaga nacio mai ugakora ni makuire tauni ni njiitwo bombo ndacokire nduka kugura bombo gitondu ndingigirugamia wira wakwa to macini ni thire. Ada wa borithi Kabete Joseph Muriuki agikira ndeto ino mukonde na njira ya thimu ni oritie muingi kwaga kuoya watho moko-ini no akauga obitha ake ni makoretwo magithuthuria ciiko ici cia uici turakiheana onyo gutotwa uyu tu ni aingiri mamenye rumuci ndaba kunyita umwe memenyere ona mundu arute wira anoge atige gwika atia kuria indo ciene. Arimi itura-ini riri ni moritie andu ethi gwitikira kwirutira wira na moko mao handu ha kuria iria nime makiuga ati moete ikinya riri ria kwirangira thutha wa kunyamario ni aici aya aria marekaga irio iria ihanditwo migunda ino irimirwo no gwakinya ni magetha aya magoka utuku na kuiya tondu na twathi kwira thigari haria ati ciuke iturorere horo wa matura maitu citura inyua mbai mwirorere imwabe mwigitire na kwigitira gwitu ri nikuo guku gwaciara matunda maya yo no ngoti kwenda gwitu ni kuhinyiririo ni undu wa ciiko cia mundu cio reka uguo handu-ini ha Inooro TV kuma Gitango Muguga kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.